Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ni twaingira thiini wa gicunji gia gatatu gia tabarira ya gukenga kenga na ngwiraga tukuheage mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi muthenya umuthi ni njereirwo ni mugeni na mugeni uyu ni mugeni wa magegania ni ndirona ena kaundu egutwira egutuma tugie na mwihoko na kirigiriro ni tondu ni mamu mwega na ni njui ati ni akigereire maingi gigakinya hau na ni ngwiraga atiriri witikio ukaga na kuigua ni hari o kaundu ukuigua kuma kuri we ugie na witikio umenya ati onawe hare wendaga gukinya no ugakinya angikorwo niwe wi guku gwa Gikuyu TV etagwo Ferry N nie na nie ngetwo Makumbi Pilot tabarira nayo ni ya gukenga kenga na rikorwo wanjitikiria ndamunyita ugeni nigetha atugeithie tumenyane nake tuigue karugano gake na ningi agituinire nyimbo ciake ciganona gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu. Ferry N no ageithika ndageithika muno Makumbi, karibu sana. Thank you na Ngai akurathime ni guka. Amen. Na ngehoka kuria waima ni kwega biũ na gutirĩ na uru ona guku gutirĩ na uru na tugagikana ni tondu wa gutucerera ni ndukio mugeni ni kirathimo riu muthenya wa muthi turi andu arathime. Amen. Thank you muno ni tondu wa gutucerera na thank you ni tondu wa guka tabarira-ini ino ya gukenga kenga ni njui andu aya no kumahe mwihoko no mbere yo ri ora kamera yaku geithia mwiroreri wa Gikuyu TV. Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa Gikuyu TV na nigenete muno ni uka kwa Gikuyu TV niguo ni tondu tigane Ngai ndigikinya kuruta guku amaritwa makwa njitagwo Felista Njagi na maritwa ma rwimbo ni Ferry N. Felista umite ku kana ciarirwo ku? Nyumite Embu. Embu Ciarirwo Embu niguo itura ria Gaciege. Gaciege Embu Gaciege nikuo uciarirwo ugakurira o kou? Ngakurira o kou ugathomera kuo? Ngathomera o kou na riu gacoka gakiumagara gucaria mearamano. Embu niki kingi mundu angirwo ukocere Embu ri niki hihi mumutugaga nakio akaigua ni atugwo no tugi wa magegania? Embu katare bururi wa iria na uki ni tondu twikianda gia kirima gia Kirinyaga so hare gutire kindu gitakuraga niguo macani ni maingi muno gutire kindu gitakuraga Embu na ni andu atana na atugi muno niguo ni ndakena na ndetikia uhoro ucio no wa matondu we ndathiite kuo kundu we kanitha fulani ndirikanaga ni kanitha uriku no ndathiite mundu wari na igongona na ngicoka ndacokire na marigo maingi muno na ngwaci ni andu ega ni atugi andu kikiona andu acio ni atugi muno na nginya ni andu tutoyaine no kunjira ni Makumbi ni ukire gwitu makangirira irigo na ngigikenio ni undu ucio muno tatwire atiriri we kuria Embu ugikura tondu wini niguo wa kuhingurira mirango ya guka kwa Gikuyu TV hihi ni weriragiria wini kana ni wonaga aini ukameririria kana ukerireria kuina? Ndendete aini muno ndendete aini tondu ona ndaikara ngikunyagwo ni mami ni tondu iko ciothe kana ni kuruga kana ni kana njirirwo nyite turia tunini ndituthathae ndatuthathaga na nyimbo niguo so ndari muini muno riu thina uria wariho ndiamenya ni iriko irainwo ndainaga o rwimbo tururia roima tondu ino ni karendio kari kuo ka turendio turia tunini niguo so ingegwire rwimbo ni rwahurwo ria mbere no mwaka ingianyitire kifungo kia mbere niguo koguo igo ciothe kana ndi mugunda kana ndiku ndaturaga ni kuina ona utuku ni ndokagira ngajiriria kuina so ndarira thina tondu ndakunyangagwo muno na riu ri muciari agigukunyanga ri akunyanga ni kumenya ataramenya ni kiheo kana ni gukwira arakwira ni kuona arona ta waina muno ukuremwo ni mathomo? Gwiciria aciari ana haria kabere ndwe ni mari aciari mena watho mari na principles yao koguo riria uraina ringi uraina ona nduramenya uraina makiria unduri uramenya uraina makiaria kana ringi mathaa ma gukira so gwiciria twahitanagirio mathatu niguo tondu ruga rona ta ndwikire inegene tondu koguo murahitanirio mathaa tiga ndarakenio ni wini waku aco nake ari muini muno ni atoinagira muno ria mainaga gitiro tene no riu ri na ni ati ni ndiramenya mathaa ni mariku ma kuina ni mariku mathaa ma gukira na tanjira atiriri tutanakinya haria waruta nyimbo ciaku ri tucoke makinya maigana ona thutha ni tondu mundu angigithoma akoragwo moko-ini ma muciari ugathie uguo nginya ugakura ugakinya handu riu ukona hihi no agimara kana muciari akona no agimara na no hote kwikaria tatwire atiriri ni atia wambirie gwika hindira waimire moko-ini ma muciari? Ndoima moko-ini ma muciari ri
ndokire Nairobi gwetha mera manota kawaida no ndiaikarire muno itonete mundu warwo bururi wa kuraihu riu ndatwara bururi wa kuraihu ri kiamba giturana wini wakwa tondu kuria ndiraigua thiomi na ona ndaina ri ndire na mundu ukwereo ni atia ndiroiga so ndaikarire na gitiribu kinene muno ita njagagite ni ndirenda kuina ni nyonaga ithima ri andu abata muno ni nyonaga ithima kinderiva message njega muno no ngaga riu handu ingiumirira koguo weri woka Nairobi ndwaikarire muno asa ndaikarire kindu mieri 6 Ngai agikarathima na mundu koguo ndwakorirwo waina ni wendete kuina na no waigite ni ukaina nyimbo ciaku no ndwakorirwo waina bururi uyu wathie ri hihi ni ukuriganirwo ni kiheo giki giaku kia wini ndiariganirwo tondu kwari ona ini kuu kanitha-ini ni mainaga no riu twainaga maraina na ruga yao koguo nie ndingihota kurugama njine ndungihota kurugama wine asa na ruga ino yao nduri uramimenya ndiramimenya ona haria ndiramimenyera ri o matiramenya yakwa tutirateithania riu koguo gakorwo ati no wende kuina no ndungihota ruga ino ndungihota nduramenya ni atia ngihota kuina na atiriri niki ningi giacungiriirie riu nigetha ukinye gucokana guku no twike ati no waruta rwimbo riu ri thutha wa guikara ri we no ndainaga ngandika turwimbo uguo tu ringi mabuku makora ciana cionire ri itinangirie no ni ndacokire ngicokana guku ndacokana guku ri ngianjiriria riu kwandika nyimbo niguo ngianjiria kwandika nyimbo no nyimbo ici ciokire na karugano karaihu tondu ciokire ta ndio riu ni ndoka na kuna ndatuika pastor na ndanjiriria kuhunjia ndaiga kanitha kanitha coka hana ta wainaina riu ndi haria mathabaini ngihunjia ri hau ni rwimbo rumwe rwokire na ngigwa rwimbo ru kuringana nyimbo iria ciothe ndanandika ru ni rwa Ngai niguo na ngiki ona ndokire ndi mathabaini ngihunjia ndarikia ngiruina na ngiru ni rwa andu ni mara put attention ngimenya riu ni uguo Ngai ni atuthura githima no na hau rwimbo rwokira rwimbo ru roka na ukigwa ni ukuruina ri tondu ndenda tuikirie ri rwimbo ru ndenda utuhutirie nigetha tuikirie naruo amen tuhutirie inagwo riria Ngai amenyire Israeli ni mataho matwaro Babyloni magatuike ngombo hatumanirie akiuga maikare kuona thayo thutha wa miaka 70 no makoima hangi moranagia Ngai witu ariha Ngai witu ari matu-ini muingia wa irikaniro niaruagiria inya ria mamwetagirira na ria mamwiyokete ndakamacono mwaka uyu Ngai aroigire irathimo ciroka cie matha mwaka uyu Ngai aroigire ni double kiria giothe urahoete mwaka muthiru uyu mwaka Ngai araigire arakuriha mahatha na nikio ndoka gukurehera skiza code nigetha wona yarira thimu-ini yaku mundu urathikiriria agetikia ati onake maundu gwake meguka me mahatha na ureka atia urathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugekira code ino 9360117 ati ugathie kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira code ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza code yaku igakari weriragiria ni irathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makumbi Pilot nigwendete ya mwanya mwiroreri twacokereria mitambo-ini thiini wa ikereka ria keri gicunjĩ-inĩ gĩa gatatũ gĩa tabarĩra ĩno ya gũkenga na tina Ferry N thiini wa studio na nwakiigua uria aratinira wega ni atuhe karugano na karugano ta kau kana kora andu aingi muno ugakorwo ati wina kioneki na wina mubango wa gwika undu no
ugathama ni tondu wa maundu matiganite wathama ugakorwo ati undu ucio ri no amba weherera haria urekaga kaundu kau kana undu uria ngiratumire wiki undu ucio kana undu ucio kinyanire undu ucio no amba wa guthingithia kimeciria no ni atiriri Ngai no acokaga agoka ni tondu Ngai ni akinyanagiria cioneki cia andu ake tareke tuigue FDN ni boro rokira mathabahu-ini kana niruo ekwamba guthie ku record kana ni rwimbo ruriku kana ni atia gwekikire nigetha eone ena nyimbo thiini wa CD na ni araiga ati ni muini wa bururi wa Kenya mundu gwito FDN rwimbo ni rwoka mathabahu-ini Ngai ni aroka na message ni njega muno tondu ni ino ta ukua ati Ngai ni aroka ni andu rera Ngai ni aroka hihi Ngai ni okire Ngai ni okire na njira nene na nikio ndia ndiguo gutiramakania miaka iria wikarite Babylon aca gutiramakania haria wikitio ni ngoma no agakuruta niguo miaka 70 akiririkana Israeli tondu ni ameririte ni ngamaruta ni akamaruta ri agikira akiririkana ndari na kiriko na andu akwa na riu ni ihinda riao niguo koguo ni amarutire mwathani mahinda maria kureire guku thiri hena mubango abangite na no akauririkana ona guikare atia ona ndathie bururi wa ogeni ri Ngai ndandiganeirie haria no andutire nigetha atuthure kiria kiari thiini wako niguo rwimbo ni rwoka mathabahu-ini hihi ni woi uria guthiago studio nie makombedio uria guthiago studio ndioi ona ndioi ona ndingeciриrie ukuria hihi nie ndaikarire ndandika rwimbo ri na ngianjiria kuruina ri ndathire studio ta 4 ngathie ngari ha mbeca nuthu akanjira no nyine ndauragia mundu no nyine akanjira nyinira ngamuinira akanjira we no wine ni bia cigana akandihia ngaruta nuthu deposit ndigacoka ndakinya nyumba ngoria atiriri mundu ucio ni aenjoire na kweli no nyine so ndagika ya mwisho Ngai no niokire na ngicemania na mundu mwega yani yakuni ndanyonoire ndakunuhire yani ugicemania na mundu gukonia gacira ngicemania mundu kunyonia gacira ndi handu keca ri ngigua kiina no arikia ngimwita ngimugeithia ngimuria ngimwira ndi muini na ndina nyimbo cikarite makiria ma miaka 20 ungideithia ati ari mundu mwega ndanjunuire akindora ginya studio haria ndakorire mundu ria warekodia rwimbo ruu ri ngoro yakwa ikiambukaniria nake niguo ari mwanake munini no twaria nake ri ona ndiathiete ku record by the way ndenda kuona kana utari angikoraga ngoro yakwa ikimwenda niguo na riu tugitirithania nake kuma hau na nikio ndi haha no wathie studio riu na no wona mundu mwega na no waingira studio na no waina nyimbo hihi ngoro yaku ikuigua atia wina nyimbo ciaku ndakenire ngikena ngiona ni mani kuri Ngai matuini niguo ni ndetikirie kiraniro kia Ngai ni manami ni na amina niguo na ni mwaka uriku ucio ndarekodie 2016 na waikarite na nyimbo miaka 20 ndakuri uguo nigetha mundu ratwirorera haria wikarite na nyimbo miaka 2 akona tata kaina tumuhe mwihoko ndagakue ngoro niguo Ibrahimu ri ni araikarire miaka karundo ona iritwo ni Ngai ni akaheo mwana niguo no ndu wa magegania ni atiriri riria arathie kwigaya ri hona mahinda mothe ni mathira ri niguo Ngai aramwira we tiga kunjira ati ukagayo ni ndungata ciaku ukagayo ni mwana kuma mithirimo-ini yaku haleluya amen na niguo kwahanire Sara mutumia akurite ri agathira nginya menopause igathira ri Sara niwe wacokire nyondo ciake ikigia iria na akigia mwana mutumia wa miaka 85 yakideriva gutire kuoneka niguo nigetha tumenye ati Ngai ni Ngai na ndari ndi agakuruta kiraniro-ini giake amen ni cigo cia njega muno na cia ngoro na ni cigo cingiomireria andu aria maratwirorera haria na ni atiriri ihinda riu ukoretwo wini-ini kuma 2016 nginya riu 2020 turathie riu mwaka wa kana hihi ni challenges iriku nene muno ungiuga we ucemanitie nacio wini-ini nyimbo ni ire challenge nyingi
tondu utoe njira ri ni ndugithio kiuragio mundu ngerera ha ona no wone ungi kuri imaramari angikwira reke nguonie njira no arathie gugute so ni iri challenges nyingi no ndu wothe ri uhotagwo ni kumiriria na gweterera Ngai kumiriria na gweterera Ngai kiu no kio makumbe ingikwira na njire mwiroreri ati wona waikara uteguthethuka ri kioneki giaku ri no kiandike na namba nene no kirihinga no kirihinga wina rwimbo ndenda kuigua muno rwetagwo murimi wa mugunda thatire rwimbo ruu ri watungite ni atia rwendaga kuga kana ni atia ni ndumiriri iriku wendaga ikinyire mundu uria urithikagiriria kana uriroragira rwimbo ruu murimi wa mugunda ri ndaragia uhoro wa mbegu kugaruruka niguo ni tondu haria kiambiriria mwathani akiumba mundu ri oigire atiriri na ni tumbe mundu na muhiano witu nigetha mundu ciekage atia ahangocage no riu ri ona kuhana uguo ri mundu no wagarurukire niguo na mehia magika atia makiingira na tondu kigo kiroiga ati turi mahanda ma mwathani ri riu ndenda njaragia uhoro wa kindu kiahanditwo gikigaruruka na ungiruthikiria ni uraigua ati mwana kiaroya muiretu akamutwara kanitha-ini na akamwikira gicui kia wendo niguo no maikaranga ri akagaruruka akarianirwo kandi uria ekite atia onete haria kiambiriria mwana akarerwo ni muciaria na wendo mwingi muno kana riria ke matane tiga kirutwo hau gutiri mundu nginya utendaga ukaepusha no karikia kunene hari ni tondu mbegu ni garurukaga gakagaruruka ukona ni oraga muciari ni mararumana na muciari ni maracokaniria muciari nake wageire nda na wendo kana wageire mwana na wendo ri ukona nake ni agaruruka mwana o uri ari we mwiyoko wa mwana ucio ndiguo koguo njaragia uhoro wa kugaruka nigetha tuikerie rwimbo ruu murimi wa mugunda tuhutirie amen murimi umwe wa mugunda aremire na kirikia wira na kiinuka gwake na gikeno eterere muthi wa magetha naguo muthi wa magetha kiuga igethwo cigwo makumbi-ini akorire ciaciarire songe micongoma na mauti magithaka-ini woi Ngai twaguthaitha cokerera mugunda uyu wonekana ni ukugia maciaro cokerera ngoro cia andu ikumenye niguo igwitigire mwiroreri twaingira riu ikereka-ini ria mwico nigetha ngorwo ngiohora mundu gwitwo Ferry N na ni wakigua ciugo iria aratuhe ni ciugo thuranire na ciugo njega ciugo ungithikiriria na wi wa gukua ngoro utige gukua ngoro na ni tondu mundu uraina akoragwo agikinya ndumiriri ya Ngai kuhitukira rwimbo na no igwa mamu atwira ni muhunjia no nyende atuhe kiugo o kinini tu kia mwihoko kamuiya ndimurekereirie athie mam ta ariria andu aria maratwirorera makuite ngoro maundu-ini mothe onokorwo mundu ti muini o kiugo kiria ungitutigana kio tondu kiugo kiu nikio turiririkanaga muno mwiroreri urakua ngoro niki wi muhonoki hihi kana nduri muhonoki Ngai uyu ni ari anyihia uhoti ndari anyihia uhoti koguo aturaga ta uria aturaga kiugo kiroiga niwe Ngai ithe wa maithe maitu na ciiraniro ciake ni ahingagia kiugo giake athingataga nigetha akihingie wombitwo wi wa mwanya niguo wi wa mwanya na wi wa bata ndukaigue kwimena ndukaigue kunoga ndukaigue gukua ngoro ni tondu hau uri Ngai eho mwathani agocwo amen wow nie ona ndio ndogi ngiongerera ni tondu kiu nikio kiugo kiria mwiroreri ekurira ona mwaka uyu wothe nikimuiganite tukirikiriria nyimbo ici ciaku mundu angicionako nyimbo ciakwa ciri YouTube na ungicienda ndina namba ya thimu no nguhe na ni tondu muhunjia ri hana ndagitari niguo nduri ndagika unginjitogaga kunyona niguo koguo mundu uyu ngienda nyimbo ciakwa na ni njui ni cithiangite
hurira thimu ngukurehera rwimbo niguo ngwakikisha ni wagukinyira nigutuhe namba ya thimu no kamwire tuhete namba ya thimu ri ndugicokia tu ngatho aria manaigua nyimbo ciaku kamarathima kana aria managuteithia ninjui ni andu aingi managuteithia nigetha ukinye hau ukinyite ndugicokia ngatho ndienda gucokia ngatho makiria muno ni muthuri wakwa Mugwiri Johnson ni arutite wira mwega tiganike ndingiainire njokerie ndia ngatho Faith Ndia ni mutumia wa bata hanyitire guoko akindwara nginya kwa producer niguo njokerie Ebi ngatho Ebi we wa bata igwe we mundu wa bata tondu tiganiwe Ferie ni ndangiainire na ngeithie mami hey mami Patricia Wabugi ninakukethia muno eba mucie ketheka ngeithia andu othe ara tuciaranirwo nao meigwe mena kao meciarire niguo ciana ciakwa ciothe akina Steven akina John na Ruth hae na kamujiru gakwa mugeithike muno na nigugeithia mundu ungi wa mwanya muno witagwo Victor Mwangi Kanyingi andogotaire mwana last week orite na ikuru athiite school na ndakwira Mwangi we wa mwanya tondu ndikui na thaa 4 cia utuku nire waingiririe mwana kirathi geithika muno we Nyamakima atwaraga ngari cia Naivasha niguo na manager waku nashukuru sana cio ni mundu wa bata tukirikiriria riu Feri ndukirehe ndugituhe namba ya thimu nigetha mundu ungida gukwariria no kohe mundu wa kuona akuririkana miaka mingi na ndamenya kuria wathire na ni tondu ni uraina wega na wina ciugo njega thuranire tuhe namba ya thimu nigetha gikeno kia ngoro ya mundu ucio ri kiiganire mwiroreri namba yakwa ni eyo 0705 75 28 64 07 05 75 28 64 Thengi muno na Ngai akurathime ni gutuhingira na rwimbo rwitagwo andu a Ngai na ni gutwira atiriri andu a Ngai na ruo ruraiga atia andu a Ngai ri ni rwimbo rwa kumiriria andu niguo mundu wothe ni wa Ngai na ena gitumi kiega muno gia gukorwo ethi koguo ndiramera magie na hinya tondu Ngai ndari anyihio hoti niguo hari na mutumia wa ndigwa agikora Elisha akimwira riu nie andu aria marenda kunda hari me murango-ini no ririkane thire ndwari wake wale wa muthuri na ni akuite no mutumia ucio ni kumenya ndungata ya Ngai no igio ndu agithie ku Elisha niguo Elisha akimurathi hoye ngirikani citagwo mitoki hoye mitoki ndigitho ndetie icio thitwa ini hoye ndigitho no hoye uri okuhota na riria hoire to ni erite Elisha ari ona tumaguta tunini akiri hathire akiedia akiri hathire na ona ingitigara cia iga iria ciana ciake niguo ni njui wina tumaguta kau kawitikio kanini wina kio mandiko maraiga ti una mugigakorwo na kawitikio kanini ta mbego ya ugembe nigakamthamia irima niguo hena kirima giguthama ni tondu wa witikio waku tiga guoya tiga gwitigira Ngai aturaga tene na tene na ndacenjagia ucio ari na Musa ucio ari na ciana cia Israeli ucio ari na Ibrahim ucio ari na ari angi niwe Ngai waku muthenya wa umuthi thengio ni ciugo njega na cia ngoro nie ngurikiririe tabarira nawe tuhingira na rwimbo ru rwitagwo andu a Ngai thengio muno mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu uguo watuhe mahinda maku watwirorera ni njui ni wateithika ni wagia na kirigiriro ni wagia na mwihoko na umenya rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie ndio ndungi ngiongerera tondu riu ngwenda kumira mitambo-ini ni tondu ni gwenda kuhe andu angi kanya nao maingire guku thiini wa studio cia Gikuyu TV handu-ini Hassan Park mo Kenya na Ibrahim Mushiri kakwendithiria ugie na miaraho miega tonane nawe guku ringi muthenya wa rucio mahinda na mathaa ta ma umuthi Geto Makombe Pilot bye bye Ngai akurathime Ngai akurathime muno na we karibu ringi na ringi guku kwa Gikuyu TV thengio ri ndakena ni wangenia ona ndirona ndigwita uhunjie ndi tabarira ya Sunday ikoragwo yake hunjio iyo ni tukwaria ni ndigwita uhunjie tuhuthirie rwimbo rwitagwo andu a Ngai tuhinge naruo andu a Ngai giaina inya muthi wanyu we akue gukia naguo tuku wanyu riganire Ngai uyu ndari anyihio hoti
hatoire toria turaga haunagia nyoni cia rĩera-inĩ na itire magakana makũmbĩ. Mwaka ũyũ Ngai aroigire irathimo ciroka ciĩ mahatha mahatha. Mwaka ũyũ Ngai aroigire nĩ double. Kĩrĩa gĩothe ũrahoete mwaka mũthiru, ũyũ mwaka Ngai aroigire arakũrĩha mahatha mahatha. Na nĩkĩo ndoka gũkũrehera skiza code nĩgetha wona yarĩra thimũ-inĩ yaku mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria agetĩkia atĩ onake maũndũ gwake megũka me mahatha mahatha. Na ũreka atĩa? Ũrathiĩ kwa message ũkandĩka kiugo skiza ũgacoka ũgekĩra kodi ĩno 9360117 atĩ ũgathiĩ kwa message ukandika kiugo skiza ugacoka ugatigithukania hanini ugekira kodi ino 9360117 ugacoka ugatuma kuri 811 rwimbo mahatha rukaingira ta skiza kodi yaku igakari weriragiria neirathimo ciroka cie mahatha kanyumba wenyiragiria reke ngwire karoka ke mahatha njitagwo Makũmbĩ Pilot nĩngwendete.